nĩ igũtha thutha wa rĩngĩ rĩrĩa Ruto akoretwo agĩtũngio agĩkundio ndawa ndũrũ mũno nĩ rũhonge rwa ũcirithania gũkũ bũrũri-inĩ. Karatathi gaka karĩ na mbica ya mũgathe William Ruto aikaire thĩ na harĩ na mũnene wa watho Justin Muturi, na harĩa thutha wa Muturi harĩ na mbica ya igoti inene rĩa Milimani. Kiumia kĩu kĩrathirire, mũgathe nĩ arakorirwo ahũmũka tondũ igoti rĩa kĩmabũrũri rĩa macira ma mbara na wĩkinaĩ ya ICC nĩ rĩeheririe macira marĩa magũmĩire Kenya arĩa merĩkanaga nĩ mahakire aira na cira wake hamwe na thitango angĩ igoti-inĩ rĩu rĩa kĩmabũrũri ũkĩharagana. No rĩrĩa arahũmũka narĩo igoti gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya rĩtiramũhe ihinda rĩa kũhihia tondũ namo matua marĩa thirikari yake ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria maingĩ marerĩkana nĩ mũgarũ na watho. Harĩ maũndũ marĩa rĩu Ruto ararigwo ekũrora itherero kana rũgũrũ nĩ ũhoro wĩgiĩ igoti rĩa nyũmba, rĩrĩa kiumia kĩu kĩrathirire igoti rĩa acirithania atatũ ndundu yao ĩrakorirwo ĩkiuga marĩhi maya ma igoti rĩa nyũmba nĩ mũgarũ na watho na ũraheo thikũ 45 kũngania na gũberegenya watho. Rĩu harĩ na kandi ĩrarehagwo ĩretagwo Maisha Number, ĩrũgamĩrĩre kĩbandĩ, ĩrũgamĩrĩre license, ĩrũgamĩrĩre maũndũ mothe, na ĩrĩa ĩretagwo Huduma Number. Mũthenya wa ira igoti rĩroigire ĩno nĩ mũgarũ na watho. Aingĩra wathani-inĩ nĩ arũmĩrĩire nginyo cia Uhuru wa Kenyatta, na hĩndĩ ĩyo kũringana na rũhonge rwa ũtungata wa mũingĩ Public Service Commission raugĩte ma CAS kana anini a minista arĩa mangĩamũrwo nĩ 23. Ruto amũrire 50, igoti rĩgĩthiĩ rĩkiuga othe mainũke kuma hĩndĩ ĩyo, ona ndacokirie cira riko akĩamba akĩrũgamĩra hau. Kiumia kĩu ningĩ kĩrathirire nĩ akoretwo endekithia kwendio kwa honge na kambuni 11 cia thirikari, igoti rĩramũhũra mburĩki. Kũrĩ na thigari ngiri ĩmwe iratũmagwo kũrĩa Haiti, igoti ningĩ rĩkiuga ũndũ ũyũ wambe ũrũgame. Na maũndũ megiĩ ũtemi wa mĩtĩ, kũhingũra ithaka citũ atĩ nĩguo gũtema mĩtĩ ĩrĩa ĩrerĩkana nĩ ĩkũrĩte biũ na nĩ gũthũka wona yarega gũtemwo, igoti rĩa marĩa matũrigicĩirie ningĩ rĩkĩwarũgamia. No hamwe na maũndũ marĩa Ruto ekĩte na marĩa makoretwo makĩonekana ta maraguna igoti, hĩndĩ ĩrĩa oingĩrire wathani-inĩ ũguo mũthenya wa mbere akĩamũra acirithania 6 arĩa maregetwo nĩ thirikari ya Uhuru wa Kenyatta gũkĩrĩkana nĩ marĩ na maroro ma ungumania, na hĩndĩ ĩyo noigire nĩ nginyagia mũndũ wothe athĩkĩre watho. Bũrũri witũ nĩ ũgũthiĩ handũ hanene, ithuothe tũngĩathĩkĩra watho. Twaga gwathĩkĩra watho bũrũri ũyũ ndũgũkorwo ũrĩ handũ hega. No igoti kũringana na ngathĩti ĩno, karatathi ka mbere, ga kana na ga gatano kũronania ũcio warĩ o mũgambo tu, acokete gũtacũkia makinya marĩa marathiĩ mũgarũ na watho.